Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thaburi ithano mũraini wa gatatũ ĩkuuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩiniĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha, no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthĩri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũciinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Murata wa Ngai.
Rekei tuhoe. Ngai wĩ Ngai,
wewe wika niwe honanagia, wewe wika niwe ukuaga maruo maitu. Mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩtĩaga tondũ nĩ yakinyire kwayo, na mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩrwaraga tondũ nĩ ya gũkũ thĩ, no nĩwe ũtoragia ũhonokio-inĩ. Nĩkĩo wahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno kĩũmbe rĩrĩa yarwara. Nĩ nyitĩte prayer request nyingĩ cia andũ marĩ na ruo mĩĩrĩ-inĩ yao. Angĩ nĩ ũnjarĩirie cioneki-inĩ na iroto-inĩ, na gũgakorwo noguo Mwathani. Na tũkarahũka mũno na tũkanyitana moko na ndungata na ngombo ya wĩra waku, tũkahoera ũndũ ũyũ. Ataki ciothe ithagathagĩirwo kusimu cia itugĩ cia wĩra waku, nĩ twaregana nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mĩrimũ yothe yerekeirio kũrĩ andũ arĩa ũthurĩte na ũkamũra wĩra-inĩ waku, nĩ twaregana nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndahitha andũ arĩa othe arwaru moko-inĩ maku, na ndaria kũhona, na ndaregana mĩoyo yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoera andũ arĩa othe arwaru, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ ona arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ, ndaria kũhona igũrũ rĩao. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku handũ mategũkinyĩrĩka nĩ Saitani, ngĩregana na mĩrimũ ĩno nĩ tondũ nĩ njũĩ kũrĩa ĩthugundĩirwo. Ndaharagania mĩgambo yothe ya Saitani, ndaharagania mĩbango yothe ya ndamathia, ndaharagania mĩbango yothe ya mũcukani, hetwo hinya na wathani nĩ kiugo kĩa Ngai, na hotithĩtio nĩ ũthingu na ũtheru wa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ona hotithĩtio nĩ ũtorani ũrĩa atoranirie kwa ngoma, ona ũrĩa atoranirie gũkũ mũhuro wa riũa. Ngakena na ngakũgoca we Ngai wa igũrũ, we ũhonanagia. Ndanengera na atumia aya na athuri aya na anake na airĩtu aya makaĩte mũno, aya mangaĩire mũno thimũ-inĩ yakwa, ngakena na ngakũgoca nĩ tondũ nĩ wamahonia. Ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ rĩa kũrutũrũra roho wothe wa ndamathia thĩinĩ wao. Saitani we ũcukanĩrĩirie andũ a Ngai na ũkametĩria rũtha, nĩ ndagũkũma na nĩ ndagũkania. Nĩ tondũ wa mĩtũnda ĩrĩa mũrũ wa Ngai ahũrirwo, andũ aku nĩ ahonu Ngai. Nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa itĩkire mũtharaba igũrũ, na no njigũ mũtharaba-inĩ no ĩrathambia na ĩgatheria. Ndaria kũhona igũrũ rĩa atumia aya, ndaria kũhona igũrũ rĩa athuri na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ngaingĩra mathibitarĩ-inĩ mothe thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai, mathibitarĩ marĩa njũĩ na itoĩ marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja na marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ aya makomete kuo, rũka. Thibitarĩ-inĩ arĩa moinĩkangĩte mahĩndĩ, ndaria mahĩndĩ mao kũnyitana. Arĩa Saitani akinyithĩtie matukũ mao mũico, twakũhoya we wongagĩrĩra matukũ ma gũtũũra thĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, Jesũ mũthamaki wa thamaki. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ ngũhoyaga na ngagwĩtĩkia, ndirĩ ho gũthika members a kĩgongona gĩkĩ, ndirĩ ho gũthika ciana cia kĩgongona gĩkĩ, ona aciari ndiĩthika. Nĩ ndegete na mĩoyo yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ngaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku, na ngaria ũgitĩri igũrũ rĩa andũ aku. Ũguo Saitani wĩ mũhote,
ona to gucererwo cereirwo, ona kuhotwo wahotirwo tene, mirimo-ini wahotirwo tene mutharabai-ini, magerio-ini wahotirwo tene njira ya guthie Golgotha. Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno, ritwa ria Ngai witu rirohotana, ritwa ria Ngai witu rironeneha. Wi Ngai hamwe na andu aku. Ari othe mari mathibitari-ini ndaria kuhona, ari othe mari micii-ini ndaria kuhona. We wi Ngai. Aria magite mwihoko ndametirie mwihoko. Ni kuri maranjirorera mari mathibitari-ini ma mabururi ma nanja, ni kuri maranjirorera mari mathibitari-ini thiini wa bururi wa Kenya. O hau uri iyukia uhonio waku thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. O hau uri thiini wa nyumba-ini haria ukomete na haria utarahota kwigarura no ugarurirwo, amukira uhotani wa Ngai na wamukire uhonio wa Ngai thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki wa thamaki. Wioheanaga thayu he andu aya thayu aya makomete itanda-ini ni tondu wa maruo. Wioheanaga mwihoko, reke mwihoko ugie thiini wa andu aya. Wioheanaga gikeno, mahe gikeno na marahuke methiire thiini wa ritwa ria Jesu. Aya Ngai kigongona kiama matarahota na gwikira iratu maguru mao, ndametiria hinya ni megwitwara aya. We Ngai kigongona kia matu-ini, hinya na unene waku reke wonekane, utorania waku reke wonekane, thayu ni waku reke wonekane. Aria mohetwo ni mirimu ni mohorwo, aria mohetwo ni ndwari ni mohorwo thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ndagutia muno Jesu kigongona kiama, we utari hindi ucenjagia ona kana ukagaruruka. Ti theru ni waruta wira uria wi waku, ritwa riaku rirotugira. Na aria matari na witikio ndarugama ithenya-ini ria kumetikiria kwi Ngai uhonanagia, kwi Ngai wikaga maundu manene, kwi Ngai matu-ini utacenjagia na utagarurukaga, kwi Ngai matu-ini wambararagia andu aria mari ake. Ndaregana na ruo ruothe thiini wa ritwa ria Jesu, ndaregana na mirimo yothe thiini wa ritwa ria Ngai Ithe. Hinya wa Ngai witu ni guthamaka urathamaka gitanda-ini kiu, utorania wa Ngai witu ni guthamaka urathamaka murimo-ini ucio. Ni hindi utorania wa Ngai urathamaka, itikira guthamakirwo ni hinya uyu wa Ngai, itikira guthamakirwo ni utorania uyu wa Ngai, itikira guthamakirwo ni uhotani uyu wa Ngai. Ndarekereria hinya wa Ngai uguthamakire, ndarekereria hinya wa Ngai ukuohore, ndarekereria hinya wa Ngai uguthamakira muthuri uyu mutumia uyu murimo-ini ucio wi thiini waguo. Itikira guthamakirwo ni hinya na utorania wa Ngai, Ngai uria utacenjagia na Ngai uria utagarurukaga. Utorania wa Ngai witu ni munene, hinya wa Ngai witu ni munene. Nikio ndambararia ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru, na ndetikia hinya wa Ngai ni guthamaka urathamaka. Hinya wa Ngai ni ugwete guthamaka iguru riaku, ni ugwete guthamaka iguru ria murimu uyu wi thiini waguo, ni ugwete guthamaka iguru ria ruo ruru wi naruo. No ni ndakuohora ruo-ini ruru, ni tondu ni hinya wa Ngai urathamaka, ni tondu ni hinya wa Ngai urakuohora, ni tondu ni hinya wa Ngai urakuhonia. Amukira hinya mweru thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Amukira utorania wa Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. O gitanda-ini giki ukomete, nikio ndambarariria moko makwa, ndakwira ni hinya wa Ngai urathamaka, ni utorania wa Ngai urathamaka, ni wega wa Ngai urathamaka, ni Ngai urathamaka gitanda-ini giki. Hinya wa gutorio ni wa thengio, hinya wa gikuo ni wa thenga, hinya wa kuohwo ni wa thenga thiini wa ritwa ria Jesu. Hinya wa ruo ni wa thenga, hinya wa mitangiko ni wa thenga. Riu ni Ngai urathamaka iguru ria uturo waku, ni hinya wa Ngai urathamaka iguru ria ruo ruru, ni hinya wa Ngai urathamaka iguru ria murimu uyu, ni hinya wa Ngai urathamaka iguru ria muikarire waku thiini wa ritwa ria Jesu. Thino ni ronete tetoretie, nekona to gukua thikwo o thino, no toria Ngai uturaga muoyo,
na tore uikareire gete gyo thingu na gyo theru thamakira mioyo ya athuri aya thamakira mioyo ya atumia aya thamakira mioyo ya anake na airĩtu na ciana nyinyi aya marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ na marĩ mathibitarĩ-inĩ angĩ macoketio mĩciĩ nĩgetha magakuĩre kuo agĩte nginya kwĩ mandagĩtarĩ we mwene ũgĩ na ũmenyo we ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ thengia ruo rũrũ thamaka we honia andũ aya nĩ tondũ wĩ hinya rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha wĩgocithie we Ngai wa igũrũ wĩonanie we mũrĩithi mwega we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia no kagarũrũka ndaria gũtoranĩrio nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge amen amen amen.
akĩgerugongoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo kwihokerwo gukorwo wi njira-ini cia Ngai ni kiama. Nie ndina thayo na ndina gikeno kia Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Wi karibu sana thiini wa Theophilus TV na wi karibu sana thiini wa Theophilus Church tunyitithanagia hamwe uguo, na wi karibu sana thiini wa kigongona-ini kia mahoya ma rucini nigetha twaranirie nawe, tutwarane nawe na nigetha tuthaithe Ngai hamwe, Ngai aturathime na Ngai atuhithe muno. Rekei tutherie gĩikaro gĩkĩ nigetha ngwire twaranirie, tuge, tuhĩtũkie na maũndũ mothe nimegũkorwo me mega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona ũkagarũrũka. Ti itherũ mĩĩrĩ ĩno itũ ndĩkaga maũndũ mega moiki, no nĩndagũtĩĩa nĩ gũtwĩtĩkĩria gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku. Nĩndagũtĩĩa nĩ kũnjĩtĩkĩria gũkorwo ndĩ njĩra-inĩ ciaku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, othe ndamahitha guoko-inĩ gwaku. Tũkĩingĩra ũtungata-inĩ waku twĩtĩkĩrie Ngai. Ndakũhoya wĩtĩkĩre kũnjiguĩrĩra tha, kũiguĩrĩra andũ aya tha na kũnyitĩrĩra wĩra waku na kũũhotanĩra na kũũrũĩrĩra. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya mũrĩithi mwega, we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ. Tũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũhoya na tũkũinamĩrĩra tiga we. Tũtikũhoya mĩhianano ithuĩ, tũtikũhoya ngai cia Baali, tũtikũhoya ngai itaiguaga, tũtikwambararia ngai itahihagia. Tũkwambararia Ngai ũrĩa we, Ngai ũtarĩ hĩndĩ acenjagia na Ngai ũtarĩ hĩndĩ agarũrũkaga. Twĩ moko-inĩ maku tondũ wĩ Ngai. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa rũcinĩ rũrũ, Jehova ĩtĩkĩra tu gũkorwo wĩ Ngai witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũhotanĩre no twehererie mĩtego yothe ya Saitani, ũtũthikĩre marima no twehererie ithuki nĩ tondũ wĩ Ngai. Twĩ harĩwe mũrĩithi mwega, tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ njũĩ wĩna hinya wa Ngai, na wĩna thayũ wa Ngai, na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ nĩndĩrakena nĩ kũmenya twĩ hamwe mũno ũthamaki-inĩ wa Ngai witũ, na ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩ wa magegania wa ũthamaki wa Ngai nĩ mũndũ wĩcagũragĩra, nĩ mũndũ wĩtuagĩra matua, nĩ mũndũ wĩyendagĩra. Bwana asifiwe sana. Tondũ mothamaki nĩ merĩ. Nĩ harĩ ũthamaki wa igũrũ wa gũtũũra tene na tene, na nĩ kũrĩ ũthamaki wa riko gũtũũra ũhĩaga tene na tene. Ũguo we nĩwe wĩthuragĩra ũthamaki ũrĩa ũkwenda, na we nĩwe wĩyamũragĩra kĩrĩa ũkwenda. No ithuĩ tondũ nĩtwĩyamũrĩire Ngai, na tũkeyamũrĩra hinya wa gũtoranĩrio nĩ mũthamaki wa thamaki, Jesũ kĩgongona gĩtheru, Ngai ũyũ arotũũra tene na tene. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ nĩtwarĩtie maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Jeremia, na nĩ njũĩ nĩtũthomete na tũgathiĩ wega o nginya tũgakinya Jeremia 34, na nĩtũkinyĩte harĩa kamũra-inĩ ka 18, Jeremia 34, na tũgagathoma, na rĩu tũrorete kũrĩkia Jeremia 34. Na andũ nĩmaraikara ta marariganĩrwo nĩ ũrĩa tũthomete ibuku-inĩ rĩa Jeremia, tondũ wa ciũria ingĩ iria ndĩrorio, na nĩ wega ũririkanage na ũtũũragie kĩririkano. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ na mũndũ oria kĩũria kĩegemaine na ũnabii. Nĩtũthomete ibuku rĩa Jeremia, na nĩ njũĩ Ngai nowe gũtwĩhokera gũthiĩ na mbere na gũthoma mabuku ma anabii, nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmenya harĩa tũrĩ, na ũrĩa ũngĩtaũkwo nĩ maũndũ mamwe me thĩiniĩ mũno. Kwĩ hĩndĩ iritũhaga mũno, na kwĩ hĩndĩ ĩhũthaga mũno. Na ariũ na aarĩ ithe witũ, ndikwenda mũikare mũteiguĩte na mũtemenyete hĩndĩ ĩrĩa hũthũ na hĩndĩ ĩrĩa nditũ. Kĩndũ gĩothe kĩrahenia ti kuga nĩ thahabu, na kĩndũ gĩothe kĩgemetie igũrũ ti kuga nĩguo kĩhana thĩiniĩ. Ũguo nĩ wega ũgataũkagwo, ũgĩe na roho wa gũkũũrana. Na ũngĩgĩa na roho wa gũkũũrana rĩ, nĩ ũgũkũũrana ũhinga, nĩ ũgũkũũrana ũhoro wa ma, na nĩ ũgũkũũrana maũndũ maingĩ mũno. Na nĩndĩretĩkia Ngai nĩ egũtũkinyia level-inĩ ĩyo ya gũtũhe roho wa gũkũũrana. Bwana asifiwe sana. Ira ndĩ njatha-inĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ maragĩũkire, na Ngai nĩ atũhe roho wa gũkũũrana, tondũ rĩu andũ maroka na njĩra itiganĩte cia kũhoya atĩ nĩ wathiriwa, sisi nĩ wathiriwa wa maji. Na Kenyans nĩ matekaga advantage ya tũmathĩna tũrĩa tũrĩ kuo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũguo Ngai atũhe roho wa gũkũũrana, na oho Ngai atũhe roho wa kũiguanĩra tha. Ndũgatũmĩrwo mũndũ ũrabatara, no tondũ ndũrĩ na roho wa gũkũũrana wage kũmũteithia nĩ gwĩtigĩra. Ndũgatũmĩrwo mũndũ ũtarabatara, no tondũ ndũrĩ roho wa gũkũũrana
uikĩrie irio ciaku magui, nĩ wega kũmenyagĩrĩra mũno, na nĩ wega mũno gũtongoragio nĩ Ngai. Ũguo maũndũ mothe no megũthiĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Na ira nĩ kũrahonokirie andũ erĩ, na ũmwe aranjĩrire nĩ hĩndĩ arakorirwo arĩkia university last year nĩguo graduate. Ũcio ũngĩ nake nĩ mũndũ wa form 4, ũguo nĩ mũndũ ũrĩkĩtie form 4 nĩ hĩndĩ ya college ngwĩciria. Ngera Ngai nĩ thengio tondũ mahoya maku ti ma tũhũ. Mahoya makwa ti ma tũhũ. Mũtikae kũrwo nĩ hinya na mũtikone ta hatarĩ wĩra mũrutaga. Nĩ harĩ wĩra mũrutaga na nĩ harĩ ũndũ mwĩkaga, na nĩ harĩ ũndũ mũhana, nĩ harĩ ũndũ mũtariĩ, nĩ harĩ ũndũ mwĩnaguo. Ũguo nĩ harĩ wĩra mũrutaga, nĩ harĩ wĩra mũrutaga, na nĩ harĩ ũndũ mwĩkaga. Nĩ harĩ mũndũ ũmwe wanyu, o ũmwe tu, ũraiguire ngiuga nĩ ngathiĩ Mai Mahiũ Thursday, na tũrakĩaria ũrĩa tũrakĩaririe, na Ngai agĩkũrathime mũno nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai arakwĩhokeire ũrute, na tondũ nĩwe ũrerutĩire kũndũma ngĩthiĩ. Ngai akũrathime. Na no ngagĩthiĩ, Jehova Ngai atuĩka mũndeithia. Na ndikuona Ngai tangĩkũhe wĩra acoke aũtiganie. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũtiganagia wĩra wa Ngai. Ũguo ndugu yangu, Ngai akũrathime, na nĩ njũĩ Ngai no mwĩhokeku. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na ndĩ thĩinĩ wa raini ya 18. Na ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ nĩ tũthomete maũndũ maingĩ mũno, na tũtigatuĩke andũ a gũthoma o ũguo kukukukukuku. Reke tũkagĩa na ihinda ona rĩa kũririkana. Nĩ tũkũgĩa na mũthenya ũmwe kana ĩrĩ twambĩrĩrie Jeremia 1, tondũ tũrorete gũcenjia mwĩkĩre wa maũndũ wa Jeremia. Ũririkane ndakwĩrĩte rĩthiĩte rĩbangĩtwo na icunjĩ cigana, na rĩkoragwo rĩbangĩtwo kũringana na ũrĩa wĩra wa Jeremia ũrathiĩ ũritũhĩte. Kũngĩ ũkahũtha, gwĩ kũndũ kwa mbara akahũrwo mũno, akonio rũkũngũ. Ũyũ wĩra wa Mwathani ti wa itherũ. Bwana asifiwe sana. Na ndiye andũ a Ngai mahũragwo nĩkĩ na tũtihũraga andũ a Saitani, ithuĩ tũtiganaga nao ũguo. Ndiye ndamenya kĩrĩa tũragio. Andũ a mĩcene na njũgũ ithuĩ tũtimahũraga, na ithuĩ mahũraga. Nĩo mokaga gwitũ. Tũtikoragwo tũmetĩte. Na tũtithiaga kwao, tũtithiaga kũcimu ithuĩ. Ngai witũ nĩ mwega. No nĩ tondũ nĩguo wĩra ũyũ ũtariĩ kuma kĩhumo, na nĩguo mwene guo aũmbire ũtariĩ. Bwana asifiwe sana. Twambĩrĩrie Jeremia 1 tũke ũguo tũkĩririkananagia mũndũ na ũrĩa ũngĩ. No nyende o mũndũ agĩe na scripture yake ĩrĩa angĩenda gũtũririkania. Bwana asifiwe sana. Nina ningĩ na yakwa ĩrĩa inibĩbĩte mũno, tondũ ndũngĩtua ndũiguĩte na ndũngĩtua ndũĩ, nĩ njũĩ nĩ ũĩ. Na nĩngenaga nĩ mũtaũrĩre wanyu wa kiugo kĩa Ngai. Ngai aromũhitha mũno.
na Ngai aromũtũgĩria. Nĩngenaga rĩrĩa mwĩ online, rĩrĩa mũrahunjia, ndirĩ mũndũ itathikagĩrĩria. Ndũgecirie atĩ kwĩ mũndũ itathikagĩrĩria. Na thikagĩrĩria nginya ũkarĩkia, na kũrĩa watondoira nĩ njũĩ. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩrĩa nguoya kĩboko gĩa kũrũnga andũ, nĩ mũgwĩtĩkia. No ngũgĩkũrũnga tũrĩ o nawe. Mwathani arogocwo mũno. No nĩ mũrutĩte wĩra mũthaka na wĩra wĩna Ngai mũnene. Nĩ kuonania mũrorete kũheo wĩra. Ũngĩrĩkia college ya warimũ rĩ, ũthiaga gũthomithia ciana. Ũngĩrĩkia college ya mũthemba o wothe rĩ, ũthiaga kũruta wĩra ũrĩa wathomera. He mũthuri ũmwe mũrata wakwa Professor Ranjĩraga kuma rĩrĩa twambĩrĩirie gĩthomo gĩkĩ, andũ mena madigiri na ndiũĩ, andũ mena ma PhD na ndiũĩ, ma kiugo kĩa Ngai. Athekagia mũno, no nĩ mũthuri mũkũrũ, no nĩetĩkagĩra kwĩrwo nĩ mũkũrũ we. Aranjĩraga Bishop, kuma harĩa twambĩrĩirie, tondũ niĩ nĩngĩkorwo nĩ ngũmicĩte no anga maita merĩ kana matatũ, na nĩ ndĩ ndege-inĩ hihi ndĩ thabarĩ ngĩthiĩ kana ngĩcoka. Andũ mena ma PhD. Ũndũ ũcio wĩkĩrĩte Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ngacokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa kũnjĩhokera ihinda rĩrĩ na gũkorwo ndĩho ndĩna hinya wa Ngai na njetereire Mwathani ũyũ ũtaratĩra no ũtaracenjia no ũtaragarũrũka. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na twĩho nawe mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ Ngai witũ nĩ atwĩtĩkĩria, na Ngai witũ nĩ atũhotithia, na Ngai witũ nĩ atwĩkĩire maũndũ manene mangĩona tũtangĩhota kwaria igũrũ rĩamo, tondũ ũgima wa mwĩrĩ nĩ kĩama kĩa Ngai, hinya wa mwĩrĩ nĩ kĩama kĩa Ngai, ũtũrania wa mwĩrĩ nĩ kĩama kĩa Ngai. Rekei tũhoe nĩgetha tũranie ũrĩa tũtũrĩte na ũrĩa tũikarĩte, nĩgetha tũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete. Jesũ wĩ mũtheru na wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ũkoretwo wĩ Ngai witũ igũrũ rĩa maũndũ mothe, nĩkĩo ndĩragũcokeria ngatho rũcinĩ rũrũ, na ngakwĩra nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa ũgitĩri na ũhotani waku. Twĩ matukũ-inĩ ma ũgwati, matukũ-inĩ mena mathĩna maingĩ, matukũ-inĩ andũ maroimagara na maticoke, matukũ-inĩ andũ maragĩrwo mĩciĩ-inĩ yao na biacara-inĩ ciao, no wĩ Ngai ũkoretwo mwagĩrĩru, nĩ ũtũgitĩrĩte na ũgatũmenyerera, nĩ ũtũrũĩrĩire Ngai na ũgatũhotanĩra. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wĩ Ngai. Ona rĩu mũrĩithi ũrĩ tha, thiĩ na mbere na gũtũgitĩra na gũtũmenyerera, no tũnyite guoko arĩ we nĩ tondũ wĩ Ngai. Ngitĩrania hamwe na nyũmba yakwa Mwathani, gitĩra wĩra waku Ngai, gitĩra kĩgongona gĩkĩ Mwathani, na nĩ ngatho nĩ tondũ wa harĩa ũtũrutĩte na harĩa ũtũgeretie na harĩa ũtũkinyĩtie, nĩ tuonete hinya na ũnene waku.
ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge arĩa tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha mahinda-inĩ mothe. Wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi mahinda-inĩ mothe. Ngai wakwa mwathani wakwa tũrĩithie ũtũtungate na ũtũmenyerere, naguo riri waku reke wonekane mahinda marĩ mothe mwathani. Ũtugi waku reke wonekane mũthenya na ũtukũ Ngai. Nĩ thengio nĩ gũtũgomithania mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa athuri arĩa ũthurĩte na atumia arĩa ũthurĩte na anake na airĩtu na ciana nyinyi iria wamũrĩte. Ũmamũrĩte nĩgetha magũtĩithie na makũgocithie. Kanitha waku Jesu kĩgongona kĩa ma wĩ guoko-inĩ gwaku. Ndahitha andũ aya thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, njĩtĩkĩtie wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Njĩtĩkĩtie wĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa itugĩ iria imenyagĩrĩra wĩra ũyũ, ona iria irũgamagĩrĩra wĩra ũyũ, ona arĩa wĩhokeire wĩra mũritũ wa gũkua mũrigo wa wĩra ũyũ. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrotũgĩra. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ndamaneana moko-inĩ maku Ngai nĩgetha ũtũũre ũmagitĩrĩte no mamenyereire. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ wiki ĩno, watwĩtĩkĩria Ngai Jehova, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Watũhotithia mũrĩithi ũrĩ tha, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩra ũrĩa ũgũtũhe nĩguo tũkũruta. Tũkinyĩte handũ Jehova tũtingĩtongoria tondũ nĩ ta kuohwo tuohetwo. Nĩ kũrorio tũrarorio na kũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai arenda. Nĩ gwathwo tũrathwo ũrĩa Ngai ũrenda. Ũguo tũgwĩka maũndũ mothe marĩa Ngai kĩgongona kĩa mo gũtwatha twĩke. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Oh, hallelujah. Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto. Negeretie nenemeto. Negeretie nenemeto. Monene waita newende hokera. Negeretie nenemeto. Negeretie nenemeto. Negeretie nenemeto. Monene waita newende hokera. Kiugo kiroiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mũrũi mbara ndũĩra mbara ĩno. Negeretie nenemeto. Negeretie nenemeto. Negeretie nenemeto. Monene waita newende hokera. Negeretie nenemeto. Negeretie nenemeto. Negeretie nenemeto. Monene waita newende hokera. Kwĩhokera mothe chama yaita.
njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja mũnene wa ita nĩwe ndehokera nĩngeretie nenemetwo nĩngeretie nenemetwo nĩngeretie nenemetwo mũnene wa ita nĩwe ndehokera ũgarũranagia metha cia thũ ũgacihũra igacikimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndehokera nĩngeretie wĩra-inĩ wa Ngai nĩ ndoraga o rũcinĩ na ngakora gũtiraga itugĩ iria Ngai athurĩte, gũtiraga itugĩ iria Ngai amũrĩte, na gũtiraga andũ arĩa Ngai ehokera gũkorwo magĩtũngania ngũ cia kĩgongona ihinda rĩu. Na ndĩrona kĩndũ kĩega mũno na mwarĩ wa ithe witũ ta kũmenya nĩ wĩhokeirwo moko ma gwakĩrĩria mwaki wa kĩgongona, nĩ wĩhokeirwo moko ma gũtũngania ngũ cia kĩgongona nĩgetha kĩgongona kĩa Ngai gĩthiĩ na mbere na gwakana mwaki. Ũguo rĩrĩa ndamwĩciria nĩ ngenaga mũno nĩ inyuĩ na ngamwĩra nĩ ngatho mũno nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ mwĩhokeirwo guoko tu kũratambũrũka gũkanyitĩrĩra mwaki wa kĩgongona ũtegũtaganĩria. Gũtaganĩria ti gwitũ. Bwana asifiwe sana.
niĩ nĩ ngoretwo ndĩho na ngakorwo ndĩna thayũ wa Mwathani, na ngakorwo ndĩna gĩkeno kĩingĩ kĩa Jesũ witũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngakorwo ndĩhokete Ngai, na tũgakorwo wĩra-inĩ mũno, ũguo tũtikoretwo twĩ toro, ndikoretwo ndĩ toro, ndikoretwo hurũkĩte, ona ihinda rĩa kũhurũka rĩtionekete. Ũguo na no nyingĩre haha wona ndaingĩra ũmũthĩ na ndiĩrĩgĩte gũkorwo ndĩ live, na wona no ndambĩrĩria gũcũnga ũriguo Kaĩ ũyũ atanaigania kũhurũka. Ariũ na arĩ ithe witũ, rĩrĩ ti ihinda rĩa gũkoma, rĩrĩ ti ihinda rĩa kũgonderera, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwarahũka nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana wa Mwathani. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, nĩ tondũ nĩ mũkoretwo mũrĩ na hinya mũingĩ wa kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai na wa kũnyitĩrĩra kiugo kĩa Ngai o harĩa mũndũ arĩ. Arĩa me gĩtanda-inĩ na arĩa mahurũkĩte, me leave, mekũ, angĩ nĩ sick of mahetwo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũranyitĩrĩra wĩra wa Ngai, gũkoragwo atĩ ona waheo sick of, ona waheo rũtha, kana harĩa ũrĩ, kana harĩa ũikarĩte, kana ũrĩ wĩra-inĩ, nĩ ũhetwo moko ma kuongerera mwaki wa kĩgongona ngũ. Ũguo ũgakorwo wĩ kuo mũno na ũgakorwo wĩna hinya mũingĩ mũno. Mwathani Ngai witũ arotũteithia. Ngoiga nĩ ngatho tondũ aingĩ anyu no makoretwo mahoya-inĩ, aingĩ anyu no makoretwo ũtungata-inĩ ũtiganĩte, na mũgakorwo mũnyitĩrĩire mũno ngoro ĩno, na mũnyitĩrĩire mũno meciria maya. Aingĩ anyu Ngai nĩ amaheaga kiugo kĩa word of encouragement, ũgakorwo nĩ wanyumĩrĩria na nĩ wanjĩkĩra hinya, ngamenya ndirĩ nyiki. Ngai no amũhũthĩrĩte na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ na thigino yanyu. Thigino yanyu mũkamĩerekeria wĩra-inĩ wa Ngai, ũcio ti ũndũ wa kawaida. Mĩnoga yaku ũkamĩerekeria wĩra-inĩ wa Ngai. Wĩra wa moko maku ũkawerekeria wĩra-inĩ wa Ngai. Ũtonga waku, thahabu yaku na fedha yaku ũkamĩerekeria wĩra-inĩ wa Ngai. Ngai arokũrathima mũno na Ngai arokũririkana mũno, na Ngai arotũra kũhotanĩire maũndũ-inĩ mothe. No nĩ gũthingĩraga mũndũ o ũmwe nĩ wega, na tondũ tũtũnganaga twĩ kanitha wa Ngai, na tarekei ndĩmwĩre, wĩra ũngĩ ndũngĩruta Ngai atakũhotithĩtie. Wĩra ũngĩ ndũngĩgacĩra Ngai atendete ũgacĩre. Nĩ kũrĩ wĩra ũgacĩraga andũ makorwo me kĩgeranio-inĩ, na nĩ kũrĩ wĩra ũgacĩraga nĩgetha Ngai acirithie andũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo Ngai amũrathime na amũririkane, na nĩ tũkona Ngai. Maitho maitũ nĩ makeyonera Mwathani na nĩ tũgatũrania nake mĩaka ĩtarĩ mũthia. Na matua marĩa mega tũtuĩte ariũ na arĩ ithe witũ, tũtigũ compromise na thĩ, tondũ na tũgũ compromise nayo no tũrĩkua. Mĩaka no ĩrĩkinya na tũmĩthenge thĩ. Kana Jesũ akĩgĩre kanitha tũgarũrĩrwo mĩĩrĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na nĩ mũrona ũrĩa thĩ ikaire, thĩ rĩu ĩikaire upside down. Kwĩ hĩndĩ ya itherũ na ĩtarĩ ya itherũ. Ũguo andũ arahũki, andũ arĩa ahoi Ngai arahũkai, na wendi wakwa nĩ mũndũ akorwo akĩmenya na agĩtaũkwo. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtigĩra ũcio mũriganĩtie kana ũcio mũikaranagia kana gũ compromise. Rũgama na magũrũ maku, tua matua na ngoro yaku. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩgiritania na ndini, na nĩ mũrakĩona mabũrũri ma UK na kũrĩa kũngĩ nĩ mũndũ magira information
nĩ iracenjio marĩtwa igagĩtwo community. Riboti ĩrĩa ĩrorete kũrekererio nĩguo nderirie andũ kanitha wa Njetha-inĩ Sunday rĩu nĩ riboti ya kũgarũra ciathĩ na mahinda na kũgarũra maathani ma Ngai. No ũhoro wa kũgarũra maathani ũkuma kũrĩa Rome kwa Pope, niĩ ndingĩhota kũmwĩta baba mũtheru tondũ njũĩ Ngai witũ nĩwe mũtheru na Jesu Kristo nake oigire we ti mwega, ona niĩ ndirĩ mwega. Rĩu niĩ Bwana asifiwe sana. Na ũhoro wa kũgarũra maathani, ũhoro wa kũgarũra ciathĩ, bara nĩ gũkorwo nditũ. Tarekei ndĩmwĩre gũkena na kũrathimwo nĩ inyuĩ tondũ nĩ mũthomete, nĩ mũiguĩte, rĩu wĩna kaũgĩ kanini kangĩkũheithia wĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai. Na mũthenya wa ira nĩ ndĩrageragia gũtara morathi marĩa mahingĩte ngĩyonagĩra. Nĩ ndĩrageragia gwĩciria andũ arĩa mahingithĩtio ũrathi marĩ ũthamaki-inĩ, marĩ kĩrathi kĩa igũrũ na marĩ kĩrathi gĩa thĩ. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio ũrekĩra ngoro yakwa mũno guoya. Na nĩ kũrĩ na mũrigo ndaigĩrĩirwo igũrũ rĩakwa nĩ Ngai rĩa gũkũmenyithagia ũrĩa kũhana na ũrĩa gũtariĩ. Nĩ kwarĩ andũ hĩndĩ ĩrĩa redio yakĩrĩ o ĩmwe meitaga utabiri wa hali ya hewa. Bwana asifiwe sana. Ona mũthĩ ũyũ marĩ okuo na ihinda rĩrĩ nĩ andũ advanced mũno ta ũrĩa tekinoronjĩ ĩhana. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũngĩenda kũmenya ũrĩa wethe ĩhana ũkũingĩra thimũ-inĩ ĩno yaku na nĩ ũkũmenya. Ona nĩ mũtũmagĩrwo andũ arĩa me mabũrũri ma nanja nĩ megwĩtĩkania naniĩ, nĩ ũtũmagĩrwo ũkerwo ndũkoime nja, rũcinĩ kwĩna storm, kwĩna kĩ. Bwana asifiwe sana. Na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩarĩtie gĩkoiga acio merathagĩra maũndũ mao na makahinga o mũkĩyonagĩra. No ũrathi wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ tũraũnyarara na tũkaũhũthia. Werwo kwĩna storm kana kwĩna hurricane na indo iria ingĩ ndumaga nyũmba. Bwana asifiwe sana. No werwo kanitha nĩ ciacenjio marĩtwa, ona ndũrona ũrĩa andũ haya nĩ ma ndũrĩ ũndũ ũrona. Saitani nĩ atũhingĩte maitho tũtikone ũrathi ũkĩhinga. Na Saitani rekei ndĩmwĩre ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ ngũmwĩra ũmũthĩ na ndĩmumbũrĩre, nĩ akuĩire andũ a Ngai meciria. Ndũgetĩkĩre gũkuĩrwo meciria maku nĩ Saitani. Ndũgetĩkĩre gũkuĩrwo meciria maku nĩ ndamathia. Na Saitani no akorwo nĩ ũcio mũrutaga wĩra nake. Nĩwe ũgũkuagĩra meciria tondũ nĩwe ũinamagĩrĩra. Ndũgetĩkĩre gũkuĩrwo meciria maku nĩ mũcukani. Nikio ona ũrathi wahingwo ũmũthĩ, ona tũtingĩgoma nĩ kanitha kũhingwo kana gũcenjio marĩtwa. We tũgomaga nĩ maũndũ marĩa me maitũ kĩũmbe. Nĩ tũĩ Ngai witũ nĩ erũagĩrĩra. Kanitha ona ndũrĩ na mũndũ wa kũwarĩrĩria, ariũ na arĩ ithe witũ, ũyũ ũkwarĩrĩrio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ hĩndĩ Mũisiraeli ekũgocithio nĩ Ngai ũrĩa we. Nĩ hĩndĩ mbeũ ya ũhonokio ĩkwambarara ariũ na arĩ ithe witũ. Tũigĩrĩirwo igenyo nyingĩ mũno, tũkahakwo ndoro biũ. Nginya ũkahũma. Ona ũkerwo maũndũ rĩngĩ ũkonaga ona ngatarĩ guo. Bwana asifiwe sana.
na niguo uguo kaniguo maroiga ndi tuhuritwo nginya bara ya heho ukiumagara uguo kihunduka wakinya nyumba ukira Ngai ni thengio ono kiuma nyumba ukamba kurora mwena wa itherero na wa ruguru na wa kianda na wa rugongo ugathie ono gitungana na mundu arege kweherera ngari ehere kanda na kurore uru wona gatari gutumwa tumitwo tondu twi matuko-ini maya ono kahiuha muno kimuroraga kana Bwana asifiwe sana. Urathi wa Danieli na kuguũrĩrio ariũ na arĩ ithe witũ nĩ mũhingu. Ndakwĩra rĩu nĩ ciathĩ na mahinda na maathani 10 ma Ngai mekũrekererio mangĩ merũ. Noguo nĩguo kũrĩ. Niĩ ndĩ haha ũmũthĩ ngĩgathĩrĩria rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na mũtikanyũrũrie Ngai, Ngai ndanyũrũragio. Ngai witũ ndanyũrũragio. Ũguo ariũ na arĩ ithe witũ, inyuĩ mwamũrĩtwo na tamaka tũtirĩ aingĩ, tamakai tũtirĩ aingĩ ũrĩa mũreciria. Ona ta kĩgongona gĩa Theophilus tũtirĩ aingĩ. Nũ kũrĩa kwĩna madoido njĩra ĩrĩa njari njĩra ya rĩũrĩro. Ithuĩ nĩ Ngai ũtũtũrĩtie. Atĩ nĩ ũrarahũka ona ũtarĩ life. Ukona kanitha wa Ngai wĩna andũ 40, wĩna andũ 50, arĩa Ngai athurĩte agwakĩrĩria mwaki wa kĩgongona. Ũndũ ũcio ũtũmaga ngoce Ngai mũno. Na turutaga wĩra ariũ na arĩ ithe witũ o ta ũrĩa atũmwo marutaga. Nĩ matiganaga makerana inyuĩ thiagai mũikarie mwena ũcio na niĩ thiĩ kahang'e mwena ũyũ ũngĩ na mũgeithie akura na Pirisila ũthio mageithie. Bwana asifiwe sana. Na mũmere tufuti tũrĩa matũheire hĩndĩ ya heho. Haleluya. Nducio wĩkĩra ngoro yakwa hinya mũno. Taũkoi nĩ mahinda marĩa tũrĩ. Rĩrĩ na ihinda rĩa kũrakara. Bishop ndanoka live. Bishop ndanoka live. Ĩra Ngai nĩ thengio wanyona. Ngera Ngai nĩ thengio ndakuona. Tondũ wĩra nĩ mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ njoketie ngatho mũno nĩ tondũ wa inyuĩ gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ Ngai. We wĩtĩkĩrĩte kũhũthĩrwo nĩ Ngai ũgakoragwo woro-inĩ kuma Monday. Ndũ igĩrĩ rĩu ĩrĩcokagĩrwo nginya Saturday na Sunday. Na Sunday Ngai ya njohora. Itanathi kanitha-inĩ ngamba kũingĩra 6. Tukagĩa na mahoya ma mathaa merĩ. Na gũtirĩ ũndũ tũrambĩrĩrio kaga mbara ariũ na arĩ ithe witũ. Tondũ rũgendo ona rũritũhĩtio nĩ arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio. No nĩ thunagogi ya Saitani. Na mũtingĩmamenya. Angĩ nĩ athaka na gũtũkĩra. Angĩ mena nguo cia gũrwo na gũgũkĩra we. No nĩ thunagogi ya Damathia. Kule ndani ni mbwa mwitu. Arahukai ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai nigetha wĩra ũyũ ũrutĩke na wĩra ũyũ ũhũthe. Mwarahoke mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩndĩracereirwo mũthenya wa ira nĩ mũthuri ũmwe aranjĩra ũhoro ũyũ mwaragia rĩ, mũrona ta mũgatiga kũwaria rĩ. Ndĩramwĩra ũhoro ũyũ ndũthiraga na tũtingĩtiga kũwaria. Tũgatiga kũwaria mwene wĩra atũgĩra. Aranjĩra ngwendaga kũigua ũguo.
ona niĩ ndikwaga gũgũthikĩrĩria, ngatiga gũgũthikĩrĩria mwene wĩra ngĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ndũkae kũnoga kana kũira ngoro. Nĩ kũrĩ na maũndũ meho maingĩ me pending batie nĩ gũkorwo ngĩkwĩra na ngĩgũthomithia. Nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ meho ona marandura. Ngarigwo rĩu nĩ gũthiĩ ũrĩthia gũkĩmaragia na njĩra nĩ ũrĩtuĩka nĩ waruta wĩra wa wabici ũgatĩra thikũ 2 ũgakoraga failo-inĩ yaku, desk-inĩ yaku failo ciĩ nyingĩ ũkarigagwo kwambĩrĩria ĩrĩkũ, na nĩ ũrahũrĩrwo thimũ nĩ mũnene, we failo ya ng'ania ĩ hau amba ũmĩrutĩre wĩra. Ũgĩthiĩ kuoya ũrĩ nake mwene wengĩ thĩ agakinya, we failo yakwa ĩgũkũ na ndĩrutĩirwo wĩra, nĩkĩ gĩtũmi? Ũguo nĩguo wĩra ũhana, noguo nĩguo wĩra ũtariĩ. Na ndũkae kũira ngoro, menya tũtũranagia na andũ akĩruka kĩremu. Ndũkae kũnoga. Bwana asifiwe sana. Ndũkae kũnoga. Ũguo inyuĩ mũrĩ arata ama na nĩ mũkona Ngai. Wendi wakwa nĩ tũkona Ngai. He mũtumia mũrandutĩire ũira mũhũthũ mũno. Ũira mũhũthũ mũno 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 mũno. Aranjĩra we nĩ aurirwo nĩ Ngai mwĩtĩo. Nĩ arĩ na roho wa kwenda kuonekana, roho wa kwenda kũgwetwo na roho wa kwenda kwĩyonania. Oira rĩrĩ no nĩ ũtũmĩte nyihe mũno, na nĩ ũtũmĩte ndaũkwo nĩ maũndũ maingĩ mũno, na nĩ ũira mũhũthũ mũno. Tondũ ndũmendaga ũira wa rĩrĩ, nĩ ndĩrahonire, nĩ ndĩrekire, nĩ ũtũmĩte ndĩna ũira wa gũtũma ngoce Ngai, ũgatũma hote kũgĩa na ngoro ya kwĩnyihia ona ndĩ mũini, ũgatũma ngĩe na ngoro ya gweterera na gũkirĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno ũkĩrorwo na maitho ma mwĩrĩ atĩ nĩ ũtũmĩte Ngai athengie mwĩtĩo thĩinĩ wakwa. Nĩ thengetie mwĩtĩo mwĩto-inĩ ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo. Nĩ ũtũmĩte menye Ngai ũndũ ũngĩ na mwĩtĩo ũgathenga. Ngai nĩ atũteithie. Ona we nĩ njũĩ ndũngĩaga ũira waku. Ndũngĩaga ũira waku. Ndũngĩaga ũira. Ngai witũ arogũteithia. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe twanathinĩkanio mũno, na tukĩaria na mũtumia wakwa ngamwĩra ruo nĩ rũthiraga, no kĩgongona kĩa Ngai gĩgũtũũra tene na tene. Ũguo menyerera kĩgongona kĩa Ngai, ndũkanagĩtongorie na ruo. Menyerera ũhonokio ũcio waku, we mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi, tondũ nĩ gwĩtwo wĩtĩtwo na ũgathurwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ndũkanamakio nĩ andũ arĩa metuaga ta marĩ ogĩ. Ndũkanamakio nĩ andũ arĩa meyonaga ta makinyĩte. Ndũkanamake. Ndũkanamake nĩ andũ arĩa mendaga gũgũtagarara. Gũtirĩ kũndũ makorwo mathiĩte kũraihu tondũ matikorwo makinyĩte matu-inĩ. Makio nĩ ngwatanĩro yaku na Ngai. Makio nĩ ngwatanĩro yaku na Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
nĩ rũcinĩ rũrũ ngũrutagĩra mwarĩ wa ithe witũ wĩra, ndama nĩ ndĩrahoya Ngai mũno na ngagoca Ngai mũno tondũ nĩ ahete ngoro ya kũhũthia maũndũ mothe nigetha hote ku accommodate maũndũ marĩa mena bata. Ona tũngĩtũngana nawe ũnjĩke atĩa ngahũthia ũndũ ũcio na ngaigua ndaiganĩra. O tũngĩtũngana nawe uge atĩa ngaigua nĩ ndahũthia ũndũ ũcio, ngamenya hena ũndũ ũngĩ Ngai areka. Ona niĩ ndĩna ũira, ona we wĩna ũira. Ngai witũ amũrathime. Menyerera ngoro yaku, menyerera meciria maku. Hena mwanake marenda gwĩka ũhiki na mũirĩtu, na rĩrĩa twarangagia nao last week, mũirĩtu akĩra mwanake atĩrĩrĩ, rĩu nĩ tuoka kwa bishop, wĩra nĩ witũ, nĩ ũkũhota kũmenyerera ngoro ĩno yakwa? Akĩmwĩra reke nyumbũre, ngoro ĩno yakwa nĩ complicated, na niĩ kĩndũ kĩrĩa ingĩenda ũtũũro-inĩ witũ nĩ ũmenyerere ngoro ĩno yakwa. Bwana asifiwe sana. Tondũ ngoro nĩ kũbatara kũmenyererwo. Kiugo kĩu ndiakĩoire na njĩra hũthũ, ũhoro wa kũmenyerera ngoro. Menyerera meciria maku, menyerera ngoro yaku, menyerera ngoro ĩyo yaku, tondũ ĩ ũhonokio-inĩ mũritũ, ngoro ĩyo yaku ĩ kiugo-inĩ kĩritũ, na ngoro ĩyo yaku kĩgeranio kĩayo no kĩritũ. Menyerera ũhonokio ũcio waku, tondũ ũhonokio ũcio waku nĩ mũritũ ti wa itherũ. Ũguo noguo kĩgeranio gĩ kĩritũ. Mwathani Ngai witũ amũrathime. Rĩrĩ ti ihinda rĩa mũndũ gũtinda akuanĩtie maũndũ. Ũkũiga kiugo kĩa Ngai kũ? Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũtinda ũtitikanĩtie maũndũ. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩgũtha gĩthũri, ariũ na ithe witũ. Nĩ ihinda rĩa kwarahũka. Ũmenyerere kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Ũmenyerere ũhonokio ũcio umbũraga na ũkoiga Jesũ nĩ Mwathani. Ũmenyerere mũno. Bwana asifiwe sana. Menyerera ngoro yaku mũno. Menyerera meciria maku mũno. Menyerera mwĩkĩre waku wa maũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngwate tuingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, ariũ na ithe witũ, na mũnjĩtĩkĩrie tũcoke na thutha hanini thĩinĩ wa Jeremia 37 harĩa kamũra-inĩ ka 18, nigetha tũrĩkĩrĩrie Jeremia 37 tuingĩre Jeremia 38. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, laini ya 18. Ningĩ Jeremia akĩũria mũthamaki ũcio ti Sedekia atĩrĩ, ũndũ ũrĩa ngwĩhĩtie naguo we mwene, ona kana ndungata ciaku, ona kana andũ aku rĩ, nĩ ũrĩkũ? Atĩ nĩkĩo ũnjikithĩtie kĩoho-inĩ. Ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ũnyarare nĩ ũrĩkũ? Ũnjikĩtie kĩoho-inĩ kĩa rũthũũro nĩkĩ? Ũnjikĩtie kĩoho-inĩ kĩa rũmena nĩkĩ? Ũnjikĩtie kĩoho-inĩ kĩa njambanio nĩkĩ? Ũnjikĩtie kĩoho-inĩ gĩa kũnyararithia nĩkĩ? Jeremia
akiface muthamaki wetagwo Sedekia, tondu ni tuthomete na tukaigua nyumba-ini iria oheirwo yari ya mundu wetagwo atia, ndikani ukuririkana. Bwana asifiwe sana. Ni ui ndirarorire ndirona kioho giki ni kuri andu matura makuohaga, na ndirona ni ngukwira atiriri, mutumia, muthuri, mwanake muiritu, mihindo ndirathira, wiyohorage o muthenya o muthenya o muthenya. Ni wona uria tatiragiria kunywa tumai tutu na nituhehire muno na niguo kwina heho. Ni wona uria tatiragiria kunywa gacai ta karia nyuaga tumacani gatubia. Bwana asifiwe sana. Mihindo ni miingi iria irakuoha, minyororo ni miingi iria iragukundika muthenya na utuku. Ndukanakomie uteyohorete. Hallelujah. Mutikiuge amen nene. Ndukanakomie utohorete meciria maku, ndukanakomie utohorete ngoro yaku, ndukanakomie utohorete mahoya maku mari uhoyaga, ndukanakomie utohorete mwiri uyu waku, tondu ni kuri maikeirio micibi na makohwo nayo ya umaraya na uici no tharia no tunyani. Ni mucibi uikeirio ni ngoma. Nikioho giki kiohire unabii wa Ngai hari muthamaki Sedekia. Bwana asifiwe sana. Muthamaki Sedekia akioya mucibi wa kuoha mundu gwitwo Jeremia. Nikioho onawe wohetwo. Ndiyo ikana nituranyitanira ariu na ari aithe witu. Mihindo ndirathira na arakuohi. Andu aria marakuoha muthenya na utuku ni aria murianagira nao na mukanyuanira nao na aria muciranirwo nao. Acio nio maratumo ngurikio ni wira wa Ngai, urakario ni wira wa Ngai, wiyohorage cioho ici. Jeremia akiuria muthamaki Sedekia, Sedekia, kagwihitie rihia ririko kotanogaga ni gwika uru? Na riria Ngai ekundeithagia undu-ini uyu ni nguonaga na Ngai akandeithia muno minyororo miingi na guteretha kuingi ni tondu ni wohirwo. Wathii gukinyukinya ikinya ria mbere mundu agakugucia uguo, tareke huthire kiugo kiho kana kaundu keho twekaga, na ni njui na inyuĩ no mwekaga kaundu kau muri anyinyi. Ni muohaga ndi kuria nding'oing'o cio imite tene ciari nyingi muno. Nding'oing'o ndiraririkana cietagwo atia na Githungu. Tu ni twakimite cukuru tene. No ni wona nding'oing'o iria ciarutagwo kiugo kia ng'ombe tiga riu ciakorogirwo ciugo cia ng'ombe. Wamiohagiriria kaguru karurigi karaihu na ngano nding'oing'o tuohagiriria. Na ni njui ni mwekaga maundu macio a George Kieri, ni njui ni mwekaga maundu macio. Ona inyuĩ Estang'ang'a mutigikorwo mutiahitukire hau na Mĩrĩgĩtũ. Ni njui ni muohagiriria nding'oing'o na tukameinira kamunge thie na ujokerere, na kamunge ni athiaga na agacokerera mundu. Amen. Tondu ni njohe kioho na ni iraririo na mugambo wi hinya. Ikambata na kamukando gwe gathie kagambati. Ringi wona kamunge waku ni aikara ari kana ni athi iguru muno gukira wocio ngiri, uyu ungi agoka kagucia waku we kamunge cokerera mwe. Ngwiciria ni mwakorere etagwo Pito ni mwakorereire maundu macio. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ukamiohereria ona ni kuri taithwi twari andu ogoge hanini tondu tuohagiriria ugathecereria kamuti ugatigewe kiumbuka hau ikierera hau ugathi ugathecereria ingi igatigwe kiurura
Alafu nitororaga ni kamunge wa wi iguru na ringi ndaigua uru muno ri ne ani modeli to na Ngai akurathime ri ni nderirwo ni mamu ni akuona muhiuko ndingi hau no ngimwira ne wanjariirie uguo ndwakungite ngoka ngagucia yaku kamunge waku ngamugucia ngamucokia nathi. Bwana asifiwe sana. Cioho icio nĩ cia andũ a Ngai maroho nĩ arĩa marahoithania nao, nĩ arĩa marahunjia nao, nĩ arĩa maraikarania nao, nĩo maroha ona arĩa mũraruta wĩra nao. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Mĩhĩndo ndakwĩra nĩ mĩingĩ ĩrĩa ĩkuohete. Nĩ kũrĩ mũndũ ũragũthimĩra ũguo kona nĩ woimĩra no ambĩrĩria kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Kamunge thiĩ na ũnjokerere, kana tiguo twoigaga? Bwana asifiwe sana. Rĩarĩ ithako rĩa ihinda rĩu, warĩ ũgĩ wa ihinda rĩu, no tarekei tũwoe arĩ ũrutani wa cioho. Hallelujah. Na nĩ ciohekaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. We ndiũĩ kana we nĩ ũĩ gũtega nyoni. Ithuĩ nĩ twategaga nyoni na iraĩ. Niĩ ũrona haha nĩ twategaga nyoni na iraĩ. Na twategaga atĩrĩrĩ, ũkaiga kamũtĩ hau, kĩraĩ ĩkĩigagwo atĩa? Ũguo. Rĩu ũgakĩiga kamũtĩ hau, ũkarũgamia wega, na ũgaita kamũcere, ona kamũcere koimaga kũ? Ndiũĩ kana nĩ kamũtu twaitaga kana nĩ kĩrĩa nĩ mbembe. Kanyoni gagoka. Na no twanyitagia we. Ndiũĩ kana we nĩ wanyitagia. Mĩtego nĩ mĩingĩ ĩrĩa ũigĩirwo. Mĩtego nĩ mĩingĩ. Bwana asifiwe sana. Mĩtego nĩ mĩingĩ. Ndiũĩ kana we nĩ mwategaga nyoni ũguo na your brother. Ngai witũ nĩ atũteithie. Cioho ici rĩ nĩ nyingĩ. Ndũkanakome ũteyohorete mĩnyororo nĩgetha ũhote gũtungatĩra baba. Ndũkanakome ũteyohorete mĩnyororo. Ĩyo na mũtu nĩ nderwo nĩ Margaret Gatua. Na George kwao maitaga ngima. Aya kwao marĩ atoku. Ngima. Inyuĩ mwakĩrĩ mbere. Ona gũkũ gwa Gatua rĩ mũtu. Niĩ ndiraririkana twaitaga kĩ, tondũ mũtu ũcio gwitũ nduonekaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mĩtego nĩ mĩingĩ. Mũndũ wa Ngai tathikĩrĩria ngwĩre, mĩnyororo nĩ mĩingĩ. Ndũgetĩkagĩre kuma gwaku nyũmba ũteyohorete mĩnyororo ĩyo. No kĩrĩkia mũthenya waku wĩyohore mĩnyororo ĩyo na ũgĩthiĩ toro, to wĩ muohe. Ohora meciria maku. Ohora ngoro ĩno yaku ihote ku-accommodate maũndũ maingĩ. Ohora rũrĩmĩ rwaku, ohora mwĩrĩ waku, wĩ muohe. Na ndakwĩra mĩhĩndo ndĩrathira, mĩnyororo ndĩrathira. Na nĩkĩo mũthamaki Sedekia ohire Jeremia. Bwana asifiwe sana. Akĩmuoha.
Nyũmba ĩno yatuĩtwo nyũmba ya kĩoho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ Jeremia akĩũria mũthamaki ũcio ti Sedekia atĩrĩ, ũndũ ũrĩa ngwĩhĩtie naguo we mwene, ona kana ndungata ciaku, ona kana nda waku-rĩ, nĩ ũrĩkũ, atĩ nĩkĩo ũnjikithĩtie kĩoho-inĩ? Gũtirĩ ũndũ Jeremia wĩkĩte korwo haha nĩingĩamũcokeria, no rĩu tondũ wĩho na nĩwe Jeremia wa ũmũthĩ, ndũrĩ ũndũ wĩkĩte. Nĩkĩo ũraikio kĩoho-inĩ kĩa rũmena, nĩkĩo ũraikio kĩoho-inĩ kĩa njuku na kĩa rũthũũro, ndũrĩ ũndũ wĩkĩte. Ona ũira woneka no wonekanire wa maheni, no ũigĩrĩirwo igenyo, tondũ icio nĩcio ithugundĩtwo mũno. Igenyo cibangĩtwo raini sawa sawa cia gũkũhaka ndoro, nawe ndũkanamake. Kwanja ũngĩmenya nĩ waigĩrĩrwo igenyo mũno, ũkĩra ũhunjie, andũ makuone wega, makariũka ũyũ hana kataraigua ũrĩa kũrerwo. Rĩu ũramakio nĩkĩ? Jeremia nĩ atĩa ekĩte? Ndarĩ ũndũ ekĩte Jeremia. Makĩrĩ na evidence. Na ndakwĩra Sedekia nĩ arĩ na evidence. Ona Jehoiakimu no arĩ na evidence. Yake, ũrarĩrio nĩ Ngai, ũkandĩka maũndũ macio ũtatũhoete rũtha nĩkĩ? That's a evidence kũringana nao. We ndĩraigua atĩ werirwo nĩ Ngai wandĩke maũndũ marĩa Ngai anakwarĩria kuma hĩndĩ ya mũthamaki Josia, wagira ũka gũtũhoya rũtha nĩkĩ? Ĩyo nĩ evidence. Na andũ mamĩrora makona haiya na anga nĩguo. Anga nĩguo. Bwana asifiwe sana. Ũreciria nĩ ũkwagĩrwo evidence? Haiya. Igenyo ciagarũrirwo igĩtwo na gĩthũngũ evidence. Hai. Nĩ ũkuonerwo itũmi cia gũtũma wohwo mĩnyororo. No kũrĩ ũrĩa wohoranaga, kũrĩ ũrĩa ũteithanagia, Ngai mwene hinya, Ngai mwene ũhoti. Mwathani Ngai witũ arogocwo, ariũ na arĩ a ithe witũ. Niĩ nĩ njũĩ mũrĩ akirĩrĩria wĩra-inĩ wa Ngai, na nĩ njũĩ mũtirĩ mwanogio nĩ niĩ. Na mũtikae kũnoga, ona mũngĩnoga nĩ niĩ, mũtikae kũnoga nĩ kiugo gĩkĩ. Ngwĩciragia ngĩingĩra ũhoro wa arutwo arĩa erĩ mathiaga Emau, maũndũ marĩa maragia-rĩ nĩ marĩa monete na marĩa maiguĩte. No me rũgendo-inĩ-rĩ, Jesũ akĩmoimĩrĩra, mamũririe atĩrĩrĩ, we ko tũraga Jerusalemu wĩ wiki mũthuri ũyũ, ko taiguĩte maũndũ marĩa magĩtũkorete ithuĩ, tondũ marĩ ohe maitho. No marĩ kiugo kĩa Ngai gĩothe na kĩrathimo kĩarekererio, mĩnyororo ya maitho ĩgĩtuĩka makĩhingũka maitho makĩmũmenya. Menya nĩ kuohwo wohetwo maitho. Kũrĩ andũ makuohaga rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ, na nĩ wonaga magĩkuoha matikana kũmakia. Mekũnoga, mekũruta wĩra wa tũhũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ we ndũngĩoheka, wĩ mũrathime. Na ndakwĩra evidence yetho ya Jeremia nĩ yonekire. Ũguo thikagĩrĩrie mũno ũrutani ũyũ. Evidence yetho ya Danieli gũikio irima rĩa mĩrũthi nĩ yonekire, ndĩagire. Haiya. Evidence yetho ya Shadrach na Meshach na Abednego gũikio mwaki-inĩ yetho nĩ yonekire. Haitakosa.
haitakosa. Evidence yethu ya Jeremia kurara nyitithanitio na nduku na guikio irima ria ndoro nionekire, haitakosa. Bwana asifiwe sana. Urenda yage niki kabiu we minyororo ya gukuha ni mingi, mihindo ya gukuha ni mingi, na evidence ndakwira yethu ikuoneka omake. Uguthitangwo na thitango onawe warora uguo kona niguo, ukuhakwo ndoro na thitango onawe warora uguo gekunyuka kana niguo. Kwi hindi mwe ndagereire kabara-ini we o turi guku ndoigaga niguo githiri ndekunya ndaigua ruo menye ndiri o muoyo, na ngekunya ngaiya akikonde kunya ni ndiraigua ruo ri ingigikunywo ni mundu ucio ngiri ndikimenya ndiri o muoyo. As long as yona wakunywo wi muoyo tiga kumaka. Uramakio niki? Uramakio niki? Igithi ndurakunywo tondu wi muoyo nigetha utoranie. Bwana asifiwe sana. Igithi ndurahagaigio ni tondu wi muoyo nigetha ukiina rwimbo ruo toria uruine ta Jeremia. Uyu Ngai ndacenjagia na ndagarurukaga. Wiyohorage minyororo o rucini. Ni kuri minyororo ria wohetwo ni andu, na ni kuri no ria andu marenda gugushape uikare. Ndugetikire ikara kiugo-ini kia Ngai uria we, kiugo kiria gitacenjagia kana gikagaruruka. Mwathani Ngai witu arotuteithia. Tiwi kana ni twanyitanira na kana ni waigua hau hari undu wanyita hihi. Tarekei ndimwire ciugo ici murona tukiaria ri ni ndina mana uciage kundu kungi na no ucione. Na rikorwo no uciage cikorwo cie thiini waku. Uguo ndungithi gucietha ni ugukinderia. Bwana asifiwe sana. Ati nikio ujikithitie kioho-ini. Uyu ni uhoro muritu. Na ndakwira wira ni muingi ariu na rithe witu, urutani ni muingi, na ndiecirĩtie wabici ĩno nĩ kwara manenenehe, na ndukanyite ĩno tũrĩ ya ndeto ya ũrutani. No mweneo nietereire yone ngĩoya failo ĩmwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome laini ya 19. Niko Ngai no tuonagire no kone ndagika 10 tu tugoka tugathoma kiugo giaku. Wira uyu ubange ari we Mwathani. Riu ri anabii aku makiriha aria makurathire uhoro makiuga uu, muthamaki wa Babylon ndagaoka gugutharikira ona kana atharikire andu a bururi uyu. Itajiragia atiriri, he hindi twathomete uhoro wa muthuri murata witu haha na ni mumwendete muno. Jeremia arari uhoro wa miaka 70 na yo ndungata yo ri ai nderirwo ni Godchild atiriri acia marengeire miaka 68 ni amahete offer. Kaundu kau ni kangenirie muno. Tenia mahete offer ya miaka 68. Te kwina offer. Ni mwaheo offer ya miaka 68.
Hallelujah. Ngai witũ nĩ Ngai. Mũthuri ũcio nĩ mũrata wanyu, nĩ njũĩ nĩ mũmũĩ. Ũyũ wahete andũ aya ofa ya mĩaka 68. Nĩngenaga tũkĩ-interact na inyuĩ tondũ nĩ thomaga onani. Ndiecirĩtie onani nĩ ofa mahetwo. Wewe nawe githĩ ndũtangagĩrĩra indo cia ofa? Eni. Ona andũ makĩũragia harĩa makĩingĩra supermarket, kwĩna ofa? Mũtu wa ofa wĩha? Bwana asifiwe. Ũndũ ũcio nĩ wekĩrire ngoro yakwa hinya mũno. Mũthuri ũcio nĩ nderwo nĩ hana andũ mwĩtagwo Hanania. Bwana asifiwe sana. Tareke ngwĩre na nĩ oimĩtwo thutha. Nĩoimĩtwo thutha. Na ndakwĩra andũ aya kũheana ofa mamathikagĩrĩrio. Hey, Ngai amũrathime. Andũ aya kũheana ofa wĩra-inĩ wa Ngai mathikagĩrĩrio. No mũndũ ũmĩte na ũndũ wake ta gĩthire wa nding'ũri. Ai, mũndũ taraheana ofa, we no ũthiĩ kũndũ indo irendio goro. No ũthiĩ kũndũ indo irendio goro na hena indo cia ofa. Kana haha niho ma supermarket marutire ũhoro wa ofa makĩona atĩrĩrĩ, ona gĩkorwo mĩaka nĩ ĩraheanĩrwo ofa rĩ, ona mũtu tũtiheane ofa. Bwana asifiwe sana. Hanania wa Azuri. Bwana asifiwe. Ngai amũrathime mũno. Tareke tũthome raini ya 20. Rĩu tathikĩrĩria, ndagũthaitha mwathi wakwa, mũthamaki ũyũ, ĩtĩkĩra gũthaithana gwakwa. Ndũkanjokithie nyũmba ĩyo ya kaĩ ũyũ agĩtũhe anja na nĩngũmũrĩtie kĩũria gĩkĩ. Ndũkanjokithie nyũmba ĩyo ya Jonathan mwandĩki marũa, nĩgetha ndigakuĩre kuo. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũyũ Jeremia arathaga ũhoro wa kũnyitwo mĩgwate kwa Babuloni mĩaka 70. Hakoimĩra mũhunjia ũngĩ o wa kanitha wake. Mwathani arogocwo andũ a Ngai. Na nĩho ndakwĩrire atĩrĩrĩ, nĩ wega gũthomaga kiugo gĩkĩ kuma kĩambĩrĩria nginya kĩrĩkĩrĩro. Tondũ ta rĩu hau mũndũ angĩũka athome kwanja ma evangelist, nĩ mũkuohorwo thutha wa mĩaka 2. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Ngai confirm kiugo gĩaku. We ta wĩthomagĩre maandĩko tondũ wĩ muohore. Niĩ harĩ ũndũ ũmwe Ngai andeithĩtie. Niĩ ona ingĩkorwo ndithomete ibuku, na ndona Ngai nĩ anjerekeria ho, to niĩ ndiethaga gĩthomo kĩrĩa ngathomithia Sunday, ndiethaga na ndiendetha ona ndiendandĩka handũ. Nĩ Ngai kũguria ibuku rĩrĩa ũrenda, arenda ũhe andũ ake ũhoro, na nĩ njũĩ ĩyo nĩ theology. Nĩ tondũ niĩ ndithiĩte theology, so nĩkĩo wonaga ngĩka maũndũ o ũguo. Amen. Bwana asifiwe sana. Nyambagĩrĩria raini ĩmwe, no ngena ngĩambĩrĩria gatagatĩ ndĩ na ũhoro wa hau mbere. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩkĩo tugaga gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio. Ũkani tũcire twenyere ngoro. To gĩcunjĩ kĩna gĩtarĩrio gĩthiaga kahora kahora. Na kwĩ hĩndĩ mwangiĩte mũno na rwĩmbo rũrũ, mũkiuga tũtarĩrie, we tũtarĩrie we kana tume kanitha. Ngĩmwĩra rwĩmbo rũrũ rũtingĩtarĩrĩka, ikara thĩ ũthikĩrĩrie. Tũrĩthia tũkĩmenyaga kahora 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 kahora. Nĩ rũritũ, ona kũrĩ woigĩte rweherio YouTube. Nĩ rũritũ tũtiraelewa kĩndũ. Kĩbungo gĩa 3 na gĩa 4
ndanakwira nikukugwetera hanini. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku ari na rithe witu. Ngai witu ni ari hinya. Mutigetikire discount. Ukawa nywa njirire atiriri, my bishop, gutiri discount ya mutharaba. Ajiraga athire bururi wa Amerika agithia gikora mitharaba mithaka muno na indo ingi, na gikora indo ici ciothe ni discounted. Akiuga heo discount mutharabaini. Mthungu ciakimwira no discount for the clothes. Amen. Na kiruta ibuku riake hau. Ngai witu ni mwihokeku. Na Ngai witu ni aritha. Wendi wakwa ni uririkanage kwiohora. Tai kuri marakuoha ndugathie wira, kuri marakuoha ona ni kuri tari marajoha ndikaiguike, na ni thina waku. Thiri tuheagwo ni Ngai ya gutoria bara. Cioho ciothe okioho kimuhindo wakio. No reke ngwire mandu mekugea na iroruha guku, tondu ria maroho matingioheka. Bwana asifiwe sana. Ngai amurathime. Mutikuoheka utonga-ini wanyu, mutikuoheka biashara-ini cianyu, mutikuoheka utungata-ini wanyu. Ndithiage kuhe thiri ni guthii ukiohoraga. Hindi imwe ni twathire haria Ruiru, na ni matwari na Bishop Lecho, na kwari hindi ya kambeni. Tugikora MC umwe ekiritwo mbica uria magikira posta, tuithu agacorwo na redi, hangi agacorwo na redi tumaitho, agacoka haha agacorwo kaundu gatari kega. Ngira mutumia wakwa uyu ni kuragwo uragwo, ti ati mucori, ti ati ndiramenya uria areka, na ni twahoire mundu ucio na tutamui. Tugicoka guthikiriria tukirwo ni ahurukire, ni arahurukire. Tutiacereirwo ni kuhoya, tutwaigire gwitangatho. Andu ni mohaga, ndugetikire kuoheka, ndugetikire gutigithuka ta maria ui. Tene ng'ania ina ndimwendete, ina niwe wamurite ciana ciakwa ciana ciakwa ndamutigithukania na maguta ma ng'ania. Ni ciaku atigithukania ithiga kwe cie ciki tari ngitire, ciaya ni cia andu a Ngai. Ni arathimeku na mekwambiriria kuhinja, ukarego ikana gaka na nikararia cerera akiri nigikambiriria kuhinja. Mundu na ni ariaga na kanyo nikiambiri ni atigithukanire na maguta maria mamugitagira, tondu cioho ni nyingi. Bwana asifiwe sana. Cioho ni nyingi. Maandiko maroiga atiriri, mundu gwitwo Jeremia githaitha muthamaki uyu, kimera ndakwira ndugathirokie nyumba-ini iria, tondu ihinda riakwa ni nogire, ni ihinda riake ria kunoga.
ndathi kuria nĩ ngũkuĩra kuo, na ndakuĩra kuo wĩ mũrume. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, laini ya 21, hĩndĩ ĩyo Sedekia mũthamaki agĩathana atĩ Jeremia atonyio kĩhingo-inĩ kĩa arangĩri arĩ kĩo, nake aheagwo o mũthenya mũgate ũrutĩtwo njĩra-inĩ ya athondeki mĩgate, o nginya hĩndĩ ĩrĩa mĩgate ĩyo yathirire kũu itũũra-inĩ. Ũguo nĩguo Jeremia agĩcokire gũikara kĩhingo-inĩ kĩu kĩa arangĩri. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ Ngai, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai arokũruta kĩoho-inĩ. Ona mũgate ũrĩa ũrarĩa, Ngai aroreka ũkorwo nĩ mũgate mwega, ti matigari ma arangĩri. Ngai arokũhingũrĩra njĩra cia mĩthemba yothe cia ũũgĩ wa kiugo kĩa Ngai, cia ũmenyo na ũtaũku wa kiugo kĩa Ngai. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ njũĩ ploti mwĩna cio, manyũmba mwĩna mo, ngari mwĩna cio. Ũtanoiga ũcenjerio ngari rĩ, toiga ũcenjerio muonere wa maũndũ, toiga ũcenjerio ũtaũku wa kiugo. Githĩ we ndũrenda gũthiĩ ũkũrĩte na maũndũ marĩa Biblia ĩtwĩrĩire? Ndũgĩtĩkĩre gũkũra nginya na kiugo kĩa Ngai. Ũtwarane na mũgambo wa ithe witũ. Ngai, njenjeria ũũgĩ ũrĩa ndĩrarĩ naguo ira, njenjeria ũtaũku ũrĩa ndĩrarĩ naguo ira wa kiugo. Na nĩkĩo mũrũi witũ Paũlũ aririe akiuga, rĩrĩa ndarĩ mwana ndekaga ta mwana. Ke tũcenjio meciria ma wana, tũcenjio meciria ma ũũru, tũcenjerio meciria mothe mathũku. Mwathani Ngai witũ aromũiguĩrĩra tha. Ndakwĩra failo nĩ nyingĩ, na tondũ mwene wĩra nĩ aheanĩte wĩra, na nĩ aheanĩte ũũgĩ wa kũguũria failo ĩno ĩmwe ĩmwe. Wũi, rekei tũtikore wabici, nĩgetha tũthiĩ tũrutĩte wĩra ũrĩa Ngai atũhete, na tũthiĩ tũguũrĩtie failo ĩmwe ĩmwe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima mũno. Ngai witũ aromũririkana mũno. Rũciũ nĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa Jeremia 38, Ngai atwĩtĩkĩria. Thĩna wakwa nĩ kũhũta narua. Niĩ ndĩrahũta narua andũ a Ngai. Nĩhoete mũno. Ngai magathĩ matagacainithio tũmarũa, ndigũcaina ona marĩkũ. Ndikũmũneana ũthamaki-inĩ wa nduma. Kĩrĩa mũheaga nĩ kĩnjiganĩte. Kũnyitĩrĩra ũguo mũnyitagĩrĩra nĩ kũnjiganĩte. Ndikwĩrirĩria meri na ndege cia gũthira nĩgetha nyendie kanitha. Igũka iria cio. Githĩ nduonire mũndũ ũgwĩtwo Sakayo akiuga arenda kuona Jesũ ũrĩa we. Nĩ kwarĩ na Jesũ Josto na kwarĩ na Bari Jesũ. Na nĩ amaiguĩte rĩu akiuga ndenda Jesũ ũrĩa we. Hallelujah. Indo iria tũkũgĩa nacio nĩ cia Ngai ũrĩa we. Tikũgera shortcut. Ai, tutapita hiyo tumekataa. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na mũkĩririkane rũciũ nĩ tũgakorwo mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio,
nĩngenaga rĩrĩa ndamuona tondũ nĩmũnyitagĩrĩra wĩra ũyũ na njĩra ĩrĩa na ĩrĩa ĩngĩ, na Ngai amũrathime. Nĩtũgakorwo na mĩtambo tũkĩnyitanĩra na mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio Network ĩrĩ kũrĩa bũrũri wa Amerika, na nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata ĩno ya Ngai kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, mũndũ ũgwĩtwo Margaret na mũndũ ũgwĩtwo Gĩtaũ manyitanĩire na mũndũ ũgwĩtwo Wanjohi, mũkagitĩra rĩtwa rĩrĩ. Nĩ mũkũrĩhwo, nayo mĩnyororo yothe muohetwo, rĩu nawe wĩyohore ũgatungatĩre baba. Niĩ nĩnguohorete na nĩngũrathimĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo rũciũ nĩtũgakorwo tũkĩnyitanĩra na mĩtambo ya Jambo Radio Network, na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa othe marũgamĩte mwanya-inĩ, ithenya-inĩ rĩa ngorwo ngĩhunjia kĩgongona-inĩ kĩu. Ngai amũrathime. Kĩrĩa muonete niĩ ndiũĩ, no Ngai nĩwe ũmũhũthĩrĩte, na tondũ tũrĩ a Ngai mũnene, ithuĩ tũrĩ a Ngai mũnene, na inyuĩ mũtikamake. Haleluya. Mũreke ng'ang'ane biũ ũrĩa Roho wa Ngai ekũndeithia, tondũ nĩ Ngai. Andũ a Ngai mũtikĩgĩe na mũthenya mũrathime, na nĩ njũĩ our mom ũmũthĩ nĩ ekũingĩra kĩgongona-inĩ na Ngai nĩ ekũmũhotithia, na Ngai amũhe hinya tondũ wa tha ciaku Mwathani. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici, nĩ wega nĩ tondũ woguo matuĩkĩte itugĩ cia wĩra waku. Matinogetio nĩ niĩ, matirĩtio ngoro nĩ niĩ. Aya Mwathani matiohekete meciria, matiohetwo ngoro ciao, nĩmeyohorete mĩnyororo ĩno yothe na mĩhĩndo ĩno yothe, cioho-inĩ iria maikĩtio cia kũrutwo wega-inĩ waku na kiugo-inĩ gĩaku. Jehova nĩmeyohorete, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na tondũ wĩ Ngai, tũra wĩgocithĩtie na wĩra ũyũ. Tũtirarega challenges na tũtirarega mbara, tondũ wĩ Ngai ũrũaga na ũkahotana, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tondũ wĩ Ngai wĩgocithagia, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩtũmenyete ũndũ ũngĩ, atĩ wĩ Ngai ũtatiganagĩria andũ ake. Nĩ thengiũ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, marĩithie, ũmatungate na ũmamenyerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ tũhoya na tũcokia ngatho. Arĩa mekũrũgama na wĩra waku, arĩa ũgũteithia kũruta sadaka ciao, kũruta mĩhothi yao, arĩa ũgwatha rũcinĩ rũrũ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa wanatha na arĩa ũrĩatha, arĩa wathĩte, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ona tũkĩingĩra mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio mũthenya wa rũciũ Wednesday, Ngai hotithia na ũhe hinya wa kũrutana tu o kiugo gĩaku, wa kũheana tu ũhoro ũrĩa ũtariĩ. Na arĩa manathũkia na arĩa mathũkagia nĩtũmoheire Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Mĩtambo ya Jambo Radio ndameneana moko-inĩ maku, marathime. Nĩ gwĩtĩkĩria kĩgongona gĩkĩ kĩhũthĩrwo na njĩra ya kũhunjia kiugo gĩaku. We wĩ Ngai. Twehitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, tũĩ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ tũhoya na tũcokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima. Nĩ mũrona nĩguo mũranyona haha, ona niĩ no ndĩramisi kũingĩra hwaĩ-inĩ, no ngũmicaga kũingĩra rũcinĩ, ona hwaĩ-inĩ no ndĩramisi kũingĩra. Ngai ũtũhotithie tuonane na ndungata ici hwaĩ-inĩ, na Ngai amũtongorie.
Bye bye. God bless you. No muikarite okinya mukire minogamite yuka ituruhi akimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kuruta nama ati ndareka mundu akoima na thutha. Thini wa mundu nakamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthatu no nginya wambe wikio cokio rutane mwaheirwo roho cio atuike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona magienjerwo muthiki uriku. Kimera no hari matwiro maria matwitwo sirote manitio jae no mumiui no Ngai yakwa we ndakikaga twigũithie ibere ya Ngai witũ twĩhurĩire imuhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maitho